Eh? Eh, ũkaigua ũrĩa kũraikara. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, eh, nyamũ ĩno ĩretwo coronavirus nĩ ĩkĩrĩte hahũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Na hu hu nũĩ nĩ hu hu nĩ nũĩ nũ ũcio. World Health Organization. Ĩĩ. Nĩ ĩramĩdeclare is a pandemic. Wanyita? Rĩu pandemic mũndũ no athire athuthurie wega pandemic no ũcio. Kiugo kĩu nĩ kiugĩte atĩa? Ĩĩ, no nĩ ĩratuĩkire declared is a pandemic, by the way. Na bũrũri-inĩ wa Iran, bũrũri-inĩ wa Iran rĩ, nĩ kũratuĩka nĩ gũkuĩte andũ we. Ĩĩ, nĩ kũrakuire andũ na nĩ andũ we kahĩri, by the way, ngĩigua tondũ kũringana na rũgano rũrĩa ndĩrona haha rĩ, at least 27 people have died from alcohol poisoning in Khuzestan and Alborz province of Iran, trying to prevent infection of coronavirus. No wacoka makauga atĩrĩrĩ, atĩ some of the citizens of Ahwaz had heard that drinking alcohol could help them fight the coronavirus, so they used it as a preventative measure. Wanyita? Maranyua njohi ĩna thumu. Na kũndũ kũu rĩ, bũrũri ũcio tondũ nĩ bũrũri wa gĩithĩramu rĩ, ũngĩthiĩ bũrũri ũcio nĩ ũkora gũtirĩ kĩganda kĩa njohi. No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ manyuaga kĩndũ gĩtagwo industrial methanol. Wanyita? Ndũĩ no ta ĩno wonaga gũkũ. Ĩĩ, methano ĩno ya kawa ĩno yũragaga andũ gũkũ. Ĩĩ, nĩ ũgakira ũgakora ũkona atĩ methanol ĩrathondekwo ya gũkumutha cuba. Ũgakira ũkaigua kanyamũ kau nĩ karanunga wega. Ũkagũra makai maigana merĩ, matingĩkũraga waringa merĩ. No ũkaigua ũrĩa ũhaĩrĩ kũndũ kũu, ũkaiguaga we ũrĩ o sawa. Ta ũrathera rĩera-inĩ. Wanyita? Ũkaigua wega. Rĩu ona kũrĩa rĩ, nĩ gũtuĩkaga either okorwo ndũranyua industrial methanol rĩ, kana ndiũĩ kana nĩ methanol kana nĩ ethanol rĩ, nĩ manyuaga kĩndũ gĩtagwo smuggled spirits. Smuggled. Koguo ona me ithĩramu ũguo marĩ rĩ, no kũrĩa mũithĩramu ũkoragwo arĩ o mũrĩu kũu kĩrĩa nyũmba gwake erage mũtumia wake, "Assalamu alaikum." Na gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe gĩa gũthondeka Gũtirĩ. njohi. Gũtirĩ. Tondũ kwĩ watho mũkari mũno, mũno mũno makĩria. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha ona andũ aya makue rĩ, namba nene ĩrakua tondũ matirathiĩ thibitarĩ. Nwanyita? Marakua tondũ matirathiĩ thibitarĩ, ti tondũ atĩ nĩ anyite nĩ coronavirus. Aca. Tondũ nĩ maranyuĩte. Nona mũndũ ũcio rĩ, arĩkia kũnyua rĩ, ndangĩthiĩ thibitarĩ. Na aretigĩra rĩrĩ, tondũ nĩ gũkũmenyeka nĩ aranyuĩte. Na njiguaga atĩ me mawatho makari mũno, mũno mũno makonainie na ũrevi. Koguo mũndũ ũcio aretigĩra kuo Kuohwo. Kuohwo. Agetigĩra kuohwo. No rĩu kũratuĩka atĩ kwĩ mũhuhu ũretwo gĩsecurate kũu, o ta ũrĩa na gũkũ kwĩna mĩhuhu ĩngĩ, by the way, ndĩraiguire atĩ ta rĩu atĩ ũkenda ndũkanyitwo nĩ coronavirus rĩ, o rũcinĩ rĩ, ũgetũra kĩenyũ kĩa ndimũ, ũgaikia maĩ-inĩ mahiũ, ũkanyua. We na coronavirus nĩ muonano. Wanyita? Wanyita? Ĩĩ, niko nakuga ũndũ no ndona. Reke ngwĩre. Kugĩra. Reke ngwĩre, maya nĩmo maũndũ marĩa mekuo. Eh, I'm telling you, nĩ maũndũ marĩa mekuo. No rĩu marĩgĩtarĩ o marauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũngĩ wĩtheme na mũrimũ ũyũ, ona hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wa kũnyita rĩ, the best thing nĩ gũthiĩ seek kĩndũ gĩtagwo medical attention thibitarĩ. No nĩ wona rĩu bũrũri ũyũ marerana atĩrĩrĩ, atĩ kũratuĩka atĩ either ũngĩnyua njohi kana ũkangagwo, kũngagwo rĩ, nĩ kwagagia. Ũkagagia, ũkanyua kanini ka spirit kanini, kana methano, kana whatever, kana ethano. Ũkanyua kanini, you just gargle, atĩ ndũngĩnyitwo nĩ kĩ? Nĩ coronavirus. Nĩ coronavirus. No mũndũ ũngĩ aroka aramahunjĩria, aramera atĩ ũngĩikaraga wĩ kĩgwa throughout rĩ, nyamũ ĩyo ona mũndũ athimũrĩre harĩa ũrĩ rĩ, ona kana kũnyita nyite rĩ, we mũti ndũngĩnyitwo nĩ kĩ? Nĩ nyamũ ĩyo. Rĩu rĩ, kũratuĩka kwĩ morĩte maitho mwena ũcio, by the way, I'm sorry to say so. Na angĩ nĩ makuĩte, 27 tiarĩ nĩ makuĩte, ona kũratuĩka namba nĩ nene. No nĩ tondũ Irani nakuo rĩ, kũratuĩka kwĩna cases cia kĩrĩa rĩ, cia mũrimũ ũyũ wa coronavirus cia igũrũ mũno, tondũ as of tarĩki 9 rĩ, nĩ coronavirus nĩ ĩrakirĩmĩte andũ 237, 237 as of date ĩyo rĩguo ndakwĩra. No nĩ kũratuĩka andũ nĩ maranyua na kũu. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ ona gũkũ nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiũrũrũka. By the way, nĩ nyonete maũndũ maingĩ nginya gũkũ social media, ũhoro wa kũrĩa ngariki. Ndiĩ kana ũiguĩte ũguo. No ũndũ wa coronavirus. Ĩni. Warĩa ngarĩki ndĩngĩkũnyita. Andũ marera tondũ thirikari nĩ marona atĩ ndĩharĩirie wega rĩ, atĩ nĩ wega gwĩka atĩ kũ boost immunity yaku, tondũ coronavirus ĩtigĩrĩte immunity. Atĩ immunity yaku yakorwo igũrũ rĩ, atĩ we wĩ sawa, atĩ ona arĩa maranyitwo nĩyo, tondũ gũtirĩ na ndawa ya kũmĩthondeka rĩ, immunity yaku nĩyo ĩrakũbaitĩra, nĩgetha ũgeka atĩa? Ũgaikanga. Ũkahona, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ makĩhonete. No rĩu gwatuĩka atĩ nĩ immune, Nĩ immunity. Nĩ immunity. Rĩu kũ boost immunity yaku rĩ, kwĩna tũmaũndũ maingĩ mũno tũracirculate Ũrĩa gũkũ. Garlic. Ũrĩa garlic. Ũraigua rĩu kĩu ndakwĩraga kĩrĩa ka o rũcinĩ, ũkarĩa kĩenyũ kĩa ndimũ, ona ũgagĩikia maĩ-inĩ mahiũ, we ũkanyua. Atĩ ngari nyamũ ĩyo ĩtagwo lemon rĩ, atĩ ĩna vitamin C nyingĩ mũno. Ngĩkwĩre. Atĩrĩrĩ. Ngĩkwĩre ũhoro. Maũndũ marĩa mokĩte rĩ. Nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Rĩu kũrĩa rĩ, nĩ tũkũhunja ngerio. Na nĩ nĩ tũkũ nĩ tũ ĩ nĩ tũkuoya maũndũ macio nginya mangĩ traditional. Traditional. Tũgũka tũmaiyũkĩtie o tũkĩgitĩra. Onokorwo mũrimũ ũcio ndũkinyĩte kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kũndũ gũkũ. Na nĩ tũrahoya Ngai mũno. Tondũ by the way, ona kũringana hena kesi ĩmwe ĩratuĩkĩte nĩ ya South Africa. Na kesi ĩracoka ĩratuĩka atĩ kamũndũ kau rĩ, Atĩ nĩ kegwa. Nĩ hangover kararĩ. Ĩĩ, nĩ kegwa. No ndũĩ mũndũ ena hangover wega thiginaga ta gũthũka mũtwe. Koguo South Africa gũtirĩ na kesi ona Gũtirĩ ĩmwe. gũtirĩ South Africa rĩ, ithimi icio ciao rĩ, nĩ no irigithie mũno, tondũ kũratuĩkĩte kwĩna kesi ya nyamũ ĩyo, gwacoka kũratuĩka mũndũ kau rĩ, nĩ kũnyua. Rĩu we ũtacoka ũnjĩre rĩu maũndũ ma mũthemba rĩu ta ũcio rĩ, how prepared are we? Rĩu wacoka aturanĩra na maũndũ macio rĩu tũraigua rĩ, ũkũigua maũndũ ũtarĩ waigua, reke ngwĩre. No rĩu kũrĩa kũndũ thaa ici kũratuĩka ĩtheremete coronavirus nĩ kũrĩa Ngeretha, tondũ ndathoma ma social media ĩratuĩka atĩ thaa ici kwĩna cases 590 na irarĩ cases 134. Cases Ngeretha nĩ kũrĩa kĩrĩa? UK, ma UK. Ma Britain na kũ. Tondũ nginya minister wa health rĩ, Ũcio rĩ e quarantine. Mũndũ ũyũ ona mũthaki wĩtagwo Cristiano Ronaldo, Onake nayo. Onake. Kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Real Madrid, onao nĩ ma quarantine-ĩtwo. Kũratuĩka they got exposed. Koguo onao magagĩtuĩka atĩ onao nĩ maigĩtwo keheri-inĩ. Rĩu reke ngũteithie ngwĩre. Rĩu maũndũ marĩa mekuo na thaa ici rĩ, ona ũgũkĩigua nona andũ aya metagwo akĩrĩa mambaga tũnyamũ gũkũ ũguo ikĩngĩ-inĩ cia thitima. Arĩa maugaga atĩ muganga kutoka Ĩni. Muganga kutoka. Ũrĩkĩonaga hau kĩanda. Tunatibu corona. Tunatibu coronavirus. Angĩkorwo nĩ mahotaga kũhonia mĩrimũ ya kũhara rĩ, Angĩkorwo na kwendwo wĩra-inĩ rĩ, boss yaku. Na kĩrĩa na arĩa mena mathirĩ maku kũriganĩrwo, arĩa wĩna thirĩ wao. Muganga kutoka Pemba. Na kwĩrire ũcokaga ũgakora etagwo Devi. Rĩrĩa kwete ũhoro wa mũgambo mũgambo rũrenda ndĩrĩ gũcokerera haha. Kajungui ũrĩa warĩ wa Park Road. Ĩĩ, harĩa harĩa ngara harĩa kĩrĩa harĩa harĩa aturagĩrwo ngari wathiĩ kũrĩ we maigĩte nyũngũ, magacoka ndĩ makomborete rumu igĩrĩ. Rĩu baibũ ĩkahĩtũkĩra kĩrĩa ĩkahĩtũkĩra ĩrũthingo-inĩ, na gũkũ rungu ĩkahĩtũkĩra hau, ĩgathiĩ nyũngũ-inĩ. Ũrĩa wĩ mwena ũrĩa rĩ, akarĩria kĩrĩa-inĩ kĩu ndũĩ ndũraigua, tondũ rĩu ũraigua acio nĩ ancestors mararia. Tondũ rĩu nawe hakiri ciaku gũgĩthiĩ kũu already nĩ wĩtĩkĩtie. Ĩni no kamũndũ kau nĩ kaiguaga gatonya oro ũguo gakuhĩrĩria rĩ, nĩ kaiguire rwĩmbo rwa Ndemethio rũkĩhũra kwa mũgambo ũcio. Gatonya gũkĩhorio. Gatonya gũkĩhora. Aiga nĩ kaiguire rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Nyoni ya Njamba rũkĩina nathiĩ kwa mũganga, agĩcoka mũthia mũthia rĩ, tondũ kwarĩ mũthenya wa Friday rĩ, agĩciria athiĩ akanyua harĩa randi mawe ĩ harĩa kĩrĩa harĩa junction-inĩ. Ĩ harĩa junction ya Rwai. Akorire mũganga ũcio ena barũci ahurũkĩte hau. No kũmwĩtanagĩra wakwana. Ĩĩ. Ĩndĩ ĩyo ngiri ciake mũgwanja rĩ, amũtigĩire harĩa harĩa. Nĩ thaa cigana tũthiĩ? Ĩtigĩtie 29. Tal como